Thikũ igĩrĩ tu thutha wa gũthurwo kwa arũgamĩrĩri eerũ a itinga rĩa Gathuthi mwena wa Thikũ, rĩu nĩ magomanĩte hamwe gĩthĩ-inĩ gĩkĩ nĩguo gũtabania mũcamanio wao wa mbere ta atongoria eerũ. Ithuĩ twarĩ gĩthurano mũthenya wa Juma rĩrĩa arĩmi maumĩrire na makĩonania ũcamba wao na uge wao ũrĩa matĩire. Na magĩtũthura, ithuĩ tũrĩ haha mbere, tũrĩ bodi ĩrĩa ĩrathurirwo Gathuthi Tea Factory. Na rĩu tuma board meeting gũkũ Gathuthi na nĩ twacagũrana. Farmer initiative nĩyo ĩrathuranire na directors acio nĩyo twarehe ũmũthĩ. Kamĩtĩ ya twathiaga maũndũ macio mothe tuma na kĩhoto gĩa kũrehe directors acio othe gũkũ na tuge wabici nĩ matakeover tondũ na ithuĩ kamĩtĩ twathurĩtwo nĩ Wanjikũ. Nĩ macokeirie arĩmi a mwena ũcio ngatho nĩ ũndũ wa kwĩyumĩria kwa wĩingĩ na kũmacagũra. Na kumana na ũhoro maugĩte matikwananga kanya gaka, ĩndĩ makwĩrutanĩria wĩra-inĩ wao nĩguo gũtungatĩra arĩmi a macani na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, itemi-inĩ rĩa kũnina mathĩna ma ihinda marĩa makoretwo magũmĩire arĩmi aya. Wanjikũ ndatuire nĩ aragĩte gacanzi ga kwaria na Saturday nĩ aririe na akiuga arenda change. Na change ĩrĩa Wanjikũ arenda, change ĩrĩa Wanjikũ arehire nĩyo ĩno mũrona haha mbere directors eerũ. Na kwoguo nĩ ũrĩa ndingĩenda kuuga nĩ atĩ ithuĩ tũrĩ haha mbere as new directors nĩ twĩharĩirie kũrutĩra Wanjikũ wĩra nĩgetha maũndũ make magĩre. Maugĩte gũthurwo kwao kũrarĩ wendi wa arĩmi na kĩhoto kĩao, na kwoguo nĩ meharĩrĩirie kwambĩrĩria wĩra wao orio. Ĩndĩ ihinda-inĩ rĩrĩ metereire fomu ya CL12 kuma wabici-inĩ ya mũnene wa watho ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩonania atĩ aya nĩo atongoria eerũ a itinga rĩrĩ. Kĩrĩa rĩu twetereire nĩ fomu ĩtagwo CL12, tondũ ĩyo nĩyo fomu ya legitimate, fomu ĩrĩa yonanagia kuma gwa thirikari, register of companies, atĩ andũ acio nĩo ene kĩganda, arũgamĩrĩri a kĩganda, nĩgetha marĩtwa maya mangĩ makeherio. Twagĩrĩirwo nĩ kwambĩrĩria wĩra officially, already no njuge atĩ nĩ ta twambĩrĩirie wĩra, no hena legislation ya the new director na nĩyo ĩrathiĩ na mbere immediately wona yarĩka, na nĩguo ndĩreciria maybe gũgĩkinya wetatũ nĩ gũkorwo ĩrĩkĩte. Koguo twambĩrĩrie rĩu wĩra nĩgetha nayo wabici nĩyo ĩgũkorwo ĩkorwo yaheo marũa nĩgetha twambĩrĩrie rĩu wĩra officially. Marauga gĩthurano kĩa Juma kĩrĩa kĩamaheire iturwa ici nĩ kĩarũmĩrĩire makinya ma watho, na kwoguo kwambĩrĩria rĩu nĩo magĩrĩire kũrũgamĩrĩra arĩmi a macani itinga-inĩ rĩa Gathuthi. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.